Gumu gisigo kia ubunge gia Kabete ino ni kaunti ya Kiambu ni magicakaite guthuka kwa fara imwe itura-ini riu iria imanyitithanagia na fara nene ya kuma guku mucii wa Nairobi guthii mucii wa Naikuru. Fara iyo irikanite gutiganirio ni mwene kandarathi thutha wa ngucanio cia thirikari oro undu umwe na ene migunda na aria magikoretwo makihutio ni waki wa fara iyo, riu magikiarite na kuri thirikari gukorwo ikihiuka kuriha ene migunda niguo waki wa fara ino ukorwo ugithie na mbere. Ndakuwa cio ndireka atia gutuithania ngucanio cia migunda mwena ucio niguo waki wa